the non-seas hau niho tugukorwo tugikiingirira to ne atuturira gacira ga gukorwo tukiingira thiini wa ikereka riri ria KAYU KA RURIRI o tugu akigwa tugu tukimirika maundu maingi maria marathie na mbere na gugikigariura na maria mathite na mbere na gwikirirwo urito thiini wa ngatheti-ini cito na ni tugukorwo tukimirika uhoro wigie miario iria itanyitwo gukorwo igithie na mbere thiini wa bunge ya bururi gatagati ka mwoho wa Azimio na mwoho wa Kenya Kwanza. Tugukorwo twina Kimani wa Mwangi thiini wa ikereka riri twakiingira thiini wa rio ni muthathere mundu megie utongoria na uteti tutanyite mweshimiwa kuria Kirinyaga county mweshimiwa Jerry na nigetha tuthie na mbere na gugicirana no akirioro nake koguo tukiaria thiini wa ndeto ino no tugukiona ha no ni tugukorwo tukimibesi nginya maundu megie eki watho koguo tugithina na mbere nawe no ukorwo gitwareria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na kuhitukira ndumiriri nini igire munyanya igire na thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo muthuri tagwo ndugire kuma kuria Kindaruma anjiraga ndithomaga message ya ciakwa Yes sir. Kwerwo atia? Nauru. Oho. Karibu sana. Asante. Yes. Kiumia gyaku gikoretwo kihana. Kiumia gyakwa gitikoretwo gikiuru. No gugitindikanga na muturire uyu wi. Tukiona ni ati na menyo wa bururi tugire ona kuoma no gwitu turiumanagia naku. Ni kai gukiri undu ungi. Yes. Murihe we uguo kiaria uguo. Inyure nyumurambiririo na bunge kana ni atia? Ithuĩ tũkoragwo kana ndũrĩ thĩinĩ wa ithuĩ tũkoragwo werũ-inĩ gũkũ andũ-inĩ tũhanganagia nao ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũikagĩria kanyamũ mũico wa mweri nĩ ũkĩrĩ ũthiĩ ũgethe nĩ ũkĩrĩ ũthiĩ ũkahang'e kuoma ũkomania nakuo ũkwagĩra ũkagerania nakuo kabisa ĩni. Thank you, karibu sana no kigeithia mwirori nigetha twarire ndereti. Wambere reke ngeithie mwiroreri wothe uratwirorera bururi-ini witu wa Kenya ona aria ringi mangikorwo ng'enda-ini magitororera kuma thi cia nanja na ndikimere ngatho ni gukioya kanya kau nona gugituthikiriria na gutwirorera na ningi ndikiuge ona ni thengiu muno ni Kameme ni undu wa gugitwita nikio njugaga kaingĩ Kameme rotura niguo na tugakionaga gwakoroka kuingi gwakoroka. Thank you. Na karibu sana. Asante sana. Tukibere kole bururi athie na mbere na gukigariura wa mbere turamba gucokia ngatho kwi mwene Nyaga ni tondu ni aheanite mbura uguo andu ni magicokete migunda nama nijo ni makihetwo bataraitha ni tondu ingikorwo ndikiri nginyu no magicenjirie makirehe iria gukiagania na mahinda maya o bataraitha ni ri wira uria rutaga niguo na ni uri magata ko no atiganirie na twaiguire andu macoke mugunda no nginya kurima na tugeragia o hanini kuoma tukomania nakuo ame gikundi twamenyeria undu wothe tugara okugeria bani semanagia na njamba ira handi wete ikumira wa miuria gakwira no okugeria rageria ukarigo iyo tari ona kiri ni ati ureka yothe tukoragwo tukigeria umuthe ni muthenya wa mbere CS gukorwo magithie thiini wa bunge ya bururi. Yes. Na ni turona mundu ugwetwo Kindiki no gukorwo ari wa mbere ni gukorwo agithie thiini wa bunge ya bururi gukorwo agicokia ciuria na ciuria ni nyakana ithano na ciuria inya kana ithe ni ciuria inya agirirwo guthii gucokia bunge na no wega tondu ucio niguo kiri wira wake ni kuri mundu urakienda gukimenya niki form iria cietagwo B1 cia twana twagiciarwo cia gukiregister aria magiciarirwo cinyihite ni kuri wenda kumenya niki kugite na gangs nyingi muno bururi ni kuri urenda kumenya civil centers cia Wajir na North Eastern niki cie nini na no wega na ciuri na ni kuri ukiri na kiuria personal urenda kumenya niki andu kwina warrant of arrest iheanitwo na andu matikiri maranyitwo na ndakiugite ni andu ariku na no wega agithie bunge akerethere tondu ucio niguo kiri wira wake na no wega tukapere ko horo wigie
ikundi ciratuĩka cingĩhĩte mũno cio toi no tũciĩte gangs ici igithĩtie tũkũrithwo twĩyũmbaga nĩgetha tuo rĩu twĩna watho watuo. Yes. Nĩ tha twagĩrĩirwo gũkorwo ikĩoywo na ũritũ mũno makĩria tondũ andũ ta nĩo makorwo makĩagagia mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ maitũ na twanaigua ndeto ĩtanakĩra kahinga kana ĩtaneyarĩ nĩ wega ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo o kũrĩ o tene. Yes. Hĩndĩ twĩrĩga kuga mwakia wa mwaki abataraga o gĩbiriti na kagwatia mwaki ũgakana no kũhoria mwaki ũcio nĩ ũkoragwo arĩ thĩna. Mbara mũmĩanjĩrĩria agabangaga no mbara kũmĩnina nĩ ũndũ mũnene. Hĩndĩ no kuona ito ici ĩrĩga gũthiĩ mũgũnda wa former president na cikĩrĩa mbũri cigĩtiga ciananga. Kaũndũ kau nĩ konekaga tarĩ kaũndũ kanini no nona rĩu ripple effect. Rĩu mĩgũnda rĩu gũtuĩkĩte tarĩ kawaida. O gĩcagi kĩanyu mwathiĩ muona mũgũnda ũrĩa wĩho mũnene mũtiũĩ mwene akoragwo kũ. Mũkona no tũingĩre gũkũ tũrĩme na tũhande mbembe. No ũndũ ũcio ti ũndũ mũnini nĩ ũndũ ũkwenda kũrorwo na maitho mothe na thirikari nĩ kwenda gũ-stamp authority yayo na ĩrore ũndũ ũcio tondũ yaga kũrora ũndũ ũcio ũrĩigua rĩu nyanake iria cingĩrire mũgũnda ciuma nginya na mĩcinga. No rĩigua rĩu nginya to mĩgũnda nginya nĩ cianjia gũkora kambuni yaku na cikauga ona ĩno rĩ kũrĩa wamĩonete ithuĩ tũtarĩ ona ithuĩ no twende kũmenya. Ũguo nĩ ũndũ ũkwenda kũrorwo na njĩra nene mũno nĩ thirikari no twĩyũrie kĩũria ũndũ ũyũ watuthũka o rĩmwe hihi kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ wĩ thutha waguo na angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ thutha waguo rĩ mũthia waguo nĩkĩ ũrĩrĩkĩrĩrio hana ũndũ ũrĩkũ. Koguo nĩ wega minister athiĩ mbunge acokie ciũria ta icio no nakĩre mbunge nĩ makinya marĩkũ arakinya gũtigĩrĩra nyanake ici kana ito ici itigũthiĩ na mbere igĩkaga ũguo ireka. Yes. Tagio no wega na kĩũria rĩngĩ ngĩratanyĩte nĩ akũririo kana akũririo ici inya nĩ gĩkĩana gũkũ gũkoretwo kwĩna mbara no tũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo nĩ tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũrekwo mũno. No reke nyambe ngũririkanie ndĩ na thendi na nĩgetha nake mheshimiwa kuma kaunti mũmbunge kaunti ya Kirinyaga tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na kahinda gatarĩ coho ngũnengererie mbeca kana ngwĩrĩre mbia iria ngũkũnengeria tũkĩigĩra thaa igĩrĩ cia rũcinĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 570 3131 account name warega kiugo jazz haikira 99 ukorwo wina kanya ga kwĩhotanĩra ciringi ngiri 300 nĩ thĩinĩ wa paybill ya 570 3131 account name warega kiugo jazz wĩkĩre ciringi 99 kahinda gatarĩ coho tũkĩgera thĩinĩ wa ikereka rĩa thaa cigana thaa igĩrĩ nĩgũkorwo ngĩkũnengereria ciringi ngiri 300. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũhotani witũ wa kerĩ tuona mũhotani witũ wa mbere nĩ anengererio kĩmanjĩka gĩake nĩ mwarĩ wa ng'ethe kĩa ngiri 300. Tamerithĩtie ndagĩtigaga gũkĩhanda ngũra gũcokerithia mbũgũ ti gũkĩga nĩ gũkũringana na harĩa ũkiumĩte na kĩrĩa wĩgwatĩire. Thank you. Twina mheshimiwa Jerry Maina arĩkia gũkorwo gĩgĩkinya nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga kwa mũcere kana kwĩna indo ingĩ tũgũkorwo tũgĩcira igũrũ rĩgiĩ kũrarĩ na mũcemanio kana PG ya atongoria a Kenya Kwanza kũrĩa marakorirwo magĩgĩcagũra andũ matiganĩte na thutha wa kũmacagũra kũragĩa na nditiburano kana kũragĩa na ngucanio na ndeto ĩyo nĩ imwe ya iria tũgũkorwo tũkĩaria ũmũthĩ na maũndũ marĩa magĩtanyĩtwo thĩinĩ wa weekend ĩno gũkorwo magĩkĩhanĩka. No takĩ kũrĩa marĩgu mũhe nyambe ngũnyite ũgeni tuma hana Mwangi Kĩmani wa Mwangi tũgwetereire mũno kwĩrwo atĩa. Nĩ wega mũno gũtirĩ na ũru Kirinyaga na gũtirĩ maga mũcere Kirinyaga tũrĩmaga kahũa nĩ tũrĩmaga macani tũrĩmaga makadamia koguo Kirinyaga nĩ kaunti ya arĩmi. To mũcere no mũcere ũrĩa kuo mũcere ũrĩa kuo mũno ũrĩa mwega view Kenya ng'ima wa Pisori grade ya mbere na Basmati. Thank you. Karibu sana. Kwa kero wata kinya mwĩroreri tukiarire ndereti. Wa mbere nyambe ngeithie mũikari wa Kirinyaga na ndimere gaceri no araruta wĩra na nĩ njũĩ nĩ mũrona nginya ngĩmũtetera na niĩ ndĩmwĩre nĩ ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ na function kũrĩa Kirinyaga gũtirĩ rũtha ndĩrenda kuma kũrĩ mũndũ ndutĩre andũ ma Kirinyaga wĩra na
rutha ruria ndendaga ni ndaheirwo tariki 9 mweri wa kanana koguo riu ni hindi ya wira no ngigwo mundu akiuga uguo no nginya ko hena tuma conflict of interest no ni tugukiaria ndeto icio de mundu gaga kinya handu muroka uga usigana ni ciigana no tutana kinya hau CS ni magugioka bunge na ni ndronire Wetangula ni raugire ndakwenda CS hakuhe na inywe ikihera nyambere CS watho uria twamendire standing orders requirement twendaga CS cabinet secretaries moke macokie kiuria na ni urona most of the time ni mo magiriirwo gukorwo accountable for anything iria rathie na mbere ministry-ini no ni wakoraga haria gatene ni undu he hindo metikiragio guka ugakora ati ni arona CS ni arona ni munene muno ndangiuka bunge na bugikorwo na kamutugo ati riu marenda gutuma CAS kana uko marenda gutuma accounting officer uria niwe PS koguo watho uria uramendirwo the standing order specifically irauga ati ni CS eguka getha acokie ciuria iria egukorwo ikiurio ni abunge no ririkane ati abunge matumito hau ni andu a Kenya koguo yo egukorwo kuhakikisha ati article 118 ya constitution iria yendaga kana yugaga uhoro wa public participation andu aria makirinyaga ngiuria kiuria on their behalf ona ni mara participate na ugo tugithi hakimene wa mwangi no tukiurie kana ndo CS ni marokire ingi muno makira turaigwa ni atatu mukungi ni atatu thini wa ministry na ni muoneka ta mwa mahuthia na okay tiguke mahuthia okay watho nginya Wetangula ni araugire mutingihota kuma veto ndo gutire no tumete ni kuri flower boy na flower girls kana acha tutikamete ugo ni undu ni tukuhitia no tutikamete ugo ni undu no kana hindiria gite giki kia woman representative yekirirwo ni constitution tamu ya mbere metago flower girls ngwiciria andu meciragia ni andu magukua tuve turuga tutigukomba mbeca turihe mishahara kuko ni turaba kwa admit ati tikwega thini wa ground na gutire na mbeca no ndirenda mungu ovithie muhe karoni ni undu mishahara itu muhe karoni ndikarite wega acio ndio marambiririo ndio marambiriria kautire ya gambari kigitigi na kimwe mo gitukirwa horo ye CS 50 matingethi kucokia kiurio giothe thini wa bunge koguo no mateithiririe CS na gukuthutha-ini na gutire na mishahara na gukoneka rimwe ringi priorities cia thirikari ta irathi kahitana kidogo reke tuge thaingi gikuo kiugaga kioha ni kokoyo uria karina tando thirikari no ni rega gutwira ndiakorire yo ile ikumbi ritari mbembe ne gitwira ndina kora mbeca kwi mbeca thirikari-ini na president agitwira we mwene ni kuoya makinya ma guthia gitigagirira ngina budget ni athia kimerengaga mbia agitwira ni kweheria bilioni 300 niguo agerie kunyihia cost ya kurani thirikari na tugigieterera niguo guguthie no mugaro no guo agicoka thirikari oyo ikihe assistant ministers kana CAS 50 igicoka budget kana expenditure ya state house na gina deputy president igithi iguru na nijugaga ndingenda kujaji thirikari tando thirikari no yacagurirwo ni Kenya on goodwill ni ati ni kuona monire president William Ruto no wagiriire na ni ekuhota kuruta wira wake na thaingi ni tuhiuhaga muno kujaji thirikari tutoi kiria gitumite meke uguo wa mbere ni tugaga nona David Ndi ndagitari uria advisor wa the chairman wa economic council ya thirikari ni riga gutwira ona nganiyo aratwiraga responsibility ya mbere ya thirikari ni gukorwo iho ihota go survive na ihota gukorwo stable tando gutiri thirikari ingihota kuheana services wa mbere tariho kana itari stable kana itari na survival rucio kana thirikari no ne gakorwo iho survival ya thirikari ni gwetha andu aria mekurutithania wira nayo na reke tukeraga Kenya nzoma uma ni ati mundu wothe acagurwe president
niguo hote gukurutira wira miaka 5 no nginya kindu kia mbere ambe atigirire kwina stability thirikari-ini yake. Stability thirikari-ini ni kuga ena abunge mekuhota gutwara agenda ciake bunge na ikahota guthie na mbere. Uguo ni kuga angiurio angigia na bunge taingi otoria kohoteka. Niguo angikorwo ni gutwara agenda yake bunge igakorwo andu aria mara support agenda yo tandu me mwena wake ni waingi. Na nikio urona thirikari ya President William Ruto ya embakire gutigirira ni athie kiungagirira bunge. Thina woguo ni ati nake president angithuka ona agenda ciake njuru no cikugia na andu ingi bunge meguci support. Uguo ti kuga ati bunge matire a mind of their own na ati matingihota gu correct the president angikorwo wrong na ni arehe bill itagwika ati ndira gukurega hanini niguaga igotini tiguga kucerio fairo na hali wauga kaundu kaucerio fairo na no wagweta muthuri wetwo David. Yes, ndarikana hena fairo yake ndinayo. Yes, gathete people daily natari kana bainyanya itukeni horo wigie miandikire ya mawira turari horo wigie cas 50. Aroiga kufuta andu maira right now ni an option. Na you see wandika 50. Yes, misara ndigutinda ngiuga no riu ri no atwira atiri kwina riu aruti a wira a thirikari ri tondu ngiro gatati kana bai 12 ni karoga thini wa public sector maundu ni moru na ati riu thirikari ni hithuriti ati ya gukorwo kifuta wira civil servant nigethe korwo ikinyanyihia pressure ya uhoro wigie uri wa misara ni tondu gutikire na mbeca na nginya kuria thini wa counties maundu timega. Ya ucio niguo ma in fact ungerora mathabu kana urore mafuku ma thirikari 22 2023 thirikari iratanya ni gu correct tax ya 2.5 ni kuriha roni na expenses cia roni at 1.3. Recurrent expenditure ya thirikari iratanywo gukorwo 2.35 trillion. Ugikama mathabu thirikari ni irakuonia in fact niguo ngine hota gu finance budget yayo ni gufatara gwetha ni gufatara gukomba mbeca itenyiheire bilioni 700 ma gibao. Kuguo thirikari ni ikorete handu angikorwo no nginya irihe mishara angikorwo ni gwika kindu twitaga development expenditure angikorwo ni kuhota ku-meet wage bill yayo angikorwo ni kuhota kuheana the 407 billion iria agirirwo kuneana county by close of the year no nginya thie gekete igakombe mbeca ingi na riu nikio kuona riu haria hakinyete thirikari ikiuga no yende kunyihanyihia. By the way wage bill ya Kenya last year yari 520 billion. Tacokiria mwiruri atiriri mundu wetwo Mwangi. Yes, semani wa Mwangi no andika andu wira. Yes, gatiba ndimoi. Yes, bunge ni amarega kumavethi tondu matirikie watho. No acoka on the other hand wiga ni ukufuta andu wira ni undu muritu muno tondu ona ithuĩ nĩtweyũririe atĩrĩrĩ, was it necessary kũhe CAS 50 wĩra? Ona tukiuge nĩ relevant tondũ thirikari no nginya ĩkĩriwandi andũ arĩa ningĩ tũngĩthiĩ mbara nawe Maina maũndũ mangĩ tũrĩtĩkagĩra tũrĩ a Kenya tũkĩendaga na tũtekwenda tondũ nĩguo bũrũri ũranagwo. Tũngĩthiĩ mbara tũthiĩ tũgethe gĩturwa gĩa president, right? Na Maina we woe mbeca ciaku ujere Kimani tondũ nĩ njũĩ no hote gutongoria bũrũri ũyũ nyita mbeca ici nĩguo wĩkete ũthiĩ uga campaign ucoke brandi ngari yaku ucoke tumagare tũthiĩ tũgethe gĩtĩ ndanyita na rĩrĩa ndĩrĩgĩa thirikari no ũrĩ njũria niĩ na niĩ ukwendaga thiku no cio nĩguo ũma ũrĩa wĩkĩte atĩa. President ndethire gĩtĩ gĩkĩ wika, gĩtĩ gĩkĩ gĩethirwo nĩ andũ aingĩ mũno na no nginya andũ aya onao metherwo gĩa kũrĩa tondũ werĩ tũtingĩtũra twethete gĩtĩ gĩkĩ ucoke ũndige riũa-inĩ. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ aya 50 was it necessary? Yes, nĩ tũkirĩte gĩtĩ gĩkĩ gĩa CS no na nĩguo rĩa minister rĩngĩ agĩthiĩ nja gũgagĩkorwo kwĩna mũndũ ũkĩnyitĩrĩire ministry ta mũnyinyi wake, but was 50 necessary? Ningĩ nĩ tũragia atĩrĩrĩ, okay, ona nĩ tũkiuga tũngĩaheire andũ 23 tutinahe andũ 27 andũ a 27 ile mũcara wao nĩ 700,000. Kaĩ mbeca icio cingĩgĩka atĩa bũrũri ona kone tũtaheire? Icio nĩ ciũria rĩngĩ mũndũ ũngĩkĩũria wĩ president. Ona nĩ twakĩmabuta andũ 27. It's not even a dent, ona ti ta drop in the ocean. Mbeca icio gũtirĩ kĩndũ ingĩteithia nakĩo bũrũri. Koguo ongerereku wao kana kũmanyihia rĩ, it's a political debate.
thegio na muheci tondu riu ndeto ngwiciria no ni ndeto tugukorwo tugithina mbere kumiariria ni tondu no makiurie kiuria gikorwo ndukuhota kuri haria me wi nao na aria matarariho macio mugwanja Kimani wa Mwangi tondu angi marakiriho na even less than 100,000 no arehe andu angi coke ukimaruta wira na nikio ringi muno akorwo akiuria riu ni moiga andu mambia guthiturwo ni makuvutwo mawira na kuri andu mandikitwo mabararikirwo mawira ona utuka makiri igoti-ini no ni marahitithirio na gukoneka tata gutarai necessary ta thirikari no iria kamwene toguo Kimani wa Mwangi uiga ni wandeithie kuria kwetha thirikari ukakihumo twambe turi kwa mbere nyambe njuge gwiciria rimwe ni gukoragwo na confusion between public private opinion na opinion no korwo hianito ni thirikari njuge David D onokoro ni economic advisor to the president onake ni akoragwo na personal opinion na rimwe ona no njuke haha ne personal opinion yakwa na gutiramanisha ati ni thirikari ndiraririria na ngwire ni undu ni tukoragwo na consultations nyingi ta njumbe ni undu ni andu aitu okorwo kwina andu mekuvutwo ni andu aitu maravutwo ni tukoragwo na consultations from time to time na munene wa bururi William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua tutire turakinya handu tugakorwo na discussions ati kwina civil servants mekuvutwo ni undu ni ithu tura represent andu acio koguo no nginya twaranirie na executive getha tumenye niki kurathi na mbere na twitikire ati nima twihaceke gwoka kuringana na mbeca iria twina cio cia gusukuma bururi uyu na uria Michael Ligauga ha ati gutingikorwo tureciria onokoro CAS na ni ndauganie na ni personal opinion ndeciririe ni aingi onani from a personal viewpoint tingiwa ati mbeca icio kwina undu munene singika na thirikari ona to guku ona to Kenya even developed democracies thirikari iheago andu aria mamenyitiriire thirikari iheago andu aria mamiruiriire ni undu andu acio mamiruiriire ni momoi agenda ya thirikari ni momoi thirikari irenda kuruta wira atia koguo no mo mangikinyithiria uhoro wa kuruta wira kuringana na mutaratara wa thirikari iria ikuo ungirwa nginya mabũrũri ta America UK ona aria macagurago secretary to the state macagurago andu mari hakuhi na president na tuge no nginya twetikire ati uguo niguo siasa cikorago maundu mamwe tutikahenanagie kana tukenda kuran kana go politicize kindu giothe ni undu that is the reality na njuge thirikari ino ni augire na ngwicirio na ntuonete ati onani wabici gwakwa andu aria manjikagira campaign ni mundaheire wira ni undu no urehe mundu ungi oke gu sabotage agenda yaku no urehe mundu ungi akorwo ndaramenya uria we urenda kuruta wira koguo ti ati ni shares no uguo niguo maundu mathiaga kwe undu uria tungenda maundu mathina niguo idealistic no kwe uria maundu mathiaga no uria bururi guothe uria uranago politically thegio ndara tucenjihania nigetha riu tukihoro igi maundu ma bunge no nigugeria gwika ithabu ko ndia hitukaga muno wona kindu tutwari horo iguma milioni 19 ti nyingi uguo muno no na he maundu mangi ta ngari na ki no ngwena tucoke thutha thiini wa murari na PG muthenya wa ira na gukira andu murakorirwo mugigicagura aria ni mugwanja aria magukorwo magikingira thiini wa kamiti ino iragitwo by partisan bunge cieri kiria miena iri ya Uteti nigetha makorwo makiaririria ndeto iri koretwo ikigwetwo ni Raila Odinga na ndiraiguire thutha ucio mundu gwetwo Azimio ni ararehire thina muno makiria kana moho wa Azimio ni tondu andu aria murakorirwo mugicagura na muno makiria Eden Kinan ni tuonete ni undu nitukoretwo tukiona na ithwe ati ajumbe aria macagurirwo na Jubilee ni methire munene wa bururi na munini wake na makiuga ni marenda kuingira kana gukorwo mwena-ini wa thirikari na tuge andu othe mena right to association na ni right iria ikoretwo guaranteed by the constitution na maundu ta macio ti maundu ungi force mundu ni undu na tathaici no ngwire twi nawe na tutire nawe koguo ndingithurira ati nie ndirarugama nawe ndirarugama na mwena uyu no nginya twitikire na tuheane respect hiyo na no iguire munini wa bururi akiuga na ngwiciria andu amwe makirakarate acio marokire thaici mekwamba gweterera aria mariho mambe mone kiria marona arafu nao moke getha tumarore koguo mwena wa Jubilee
kujoin thirikari ya UDA ni maugite ajumbe menyewe ni maugite personally na ni njui merede okorwo ni gukorwo na any consequences ni ndronire Sabina Wachege ni ararutiro ni undu ari na gaturwa kuria bunge na of course nao ni magukorwo makiheo discipline ni party ni undu okiama gikoragwo na disciplinary proceedings yake koguo nao ni moe ni gukorwo no kona consequences from the party side no ndigwiciria ni undu ati riu thaici Azimio magiriro kunegenera ni undu nao ni marahiro chance na maracagura andu aria marendaga na njuge ira kurari na consultation na njokeria ngatho munene wa bũrũri na munini wake ni undu ni marageria muno ku engage mwena witu kana mwena wa MPs getha gukorwo na a bit of decorum gutigakorwo ati maundu mareko hitho-ini na andu aria maracagurirwo mugwanja ni andu turetikia ati meguhota ku represent mwena wa UDA kana mwena wa kiama kiria ki thirikari-ini na mahoti ati kumenya maundu macio maria mareko thaici ni process twitaga parliamentary process na kwina andu maranegenaga ati handshake gutigukorwo na handshake I can assure you gutigukorwo na handshake ni undu ni gwekirwo githurano tariki 9 mweri wa kanana na no nginya twitikire ku respect democracy gutingikorwo ati tariu America ndio na president uria cindanaga tiguo Biden agicinda no ria cindirwa gikatia utingikorwo thaici ati riu Trump ni arenda guka aingire thirikari-ini ya Biden ati magayane thirikari koguo gutigokorwo ati kwina mundu aroka agairwo ati some ministries kana heo some state departments process ino ikorwo parliamentary twaranirie twitikanirie ati niguo guguthie kindu kiria kiari very thoni ni issue ya IBC selection panel ino adikana selection panel yo nio igukorwo igicagura commissioners ma IBC na commissioners ma IBC ni twi mundu othe akorwo na vested interest ni magukorwo makirani githurano in the next general election kwa maundu macio ni parliamentary and ora maracagirwo ni qualified na andu a member kana ajumbe ma Jubilee me free gukorwo na any right of association no korwo kiama ni gikwenda ku run any disciplinary proceedings ona mena right ya gwika uguo thank you Kimani nyabe gucokia thutha hanini yes he andu koragwo hetagwo hashapers ndai kagia riro ngaigwa andu mauga kai ndarwa list ino ri athuru ri na ringi na igwa ngari mo ni twendete muno ta mururi ni endete ni tondu tukiragwo yanjagia na ihenya riu warora miene yeri mwena wa Azimio na Kenya Kwanza riu kuringana na aria makibaraga kiunyumba makona ta nyumba ya guthwo cenga is it kana ni undu tari that necessary maybe gukorwo tukiona andu amburanga kiambu nyeri maundu takana muge kuyu thiini wa maundu maya reka tuge atiriri uteti ukoragwo tugaga politics is perception tikindu real kana ni kuringana na woni wa andu na kiria gitumaga maundu mangi wona magikwo tugicagura ngoro ni minister okona tukiuga ni tugucagura minister wa kabira ino ni tugucagura minister wa kabira ino ni undu politics ni kindu very emotive ni undu ora inua emotions cia andu na no wega kwiyuria kiuria mĩario ĩno nĩ very important kũrĩ bũrũri tondũ nĩ ambunge a mwena ũyũ na ambunge a mwena ũyũ magĩikara thĩ gũcira ũrĩa gũgũthondekwo komiti ya IBC ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra gĩthurano gĩa 2027 na rĩrĩa mwena ũyũ ũkũruta andũ na ndũrute andũ from Mount Kenya na mwena ũyũ naguo ũkaruta andũ na ndũrute andũ from Mount Kenya njugaga niĩ nĩ nyendaga gũtĩka ndiendaga kũgwa mwena ũyũ kana tondũ ndirarĩ ho na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire gwĩkwo ũguo kĩũria kĩrĩa ũngĩyũria nĩ atĩ nĩkĩ no tũkiuge for the sake of it nĩ kũragĩrĩirwo gũkorwo na andũ ona ithuĩ tũngĩenda kũigua makĩaria na ũrĩa mekuga maumĩte gwitũ tondũ ona ithuĩ twĩ na andũ mangĩcira na no wega nĩguo ũndũ wothe ũngĩkahĩtũkio tũkauga na ithuĩ nĩ twarĩ na andũ mekaga atĩa matwaragĩrĩria tondũ ningĩ tũngĩkĩona komiti ya IBC ĩtarĩ nginya na mũgĩkũyũ ona ũmwe rĩ kana ĩtarĩ ningĩ na mũndũ ũmwe Mount Kenya no tũkĩũria atĩrĩrĩ kwaya gũtuĩka atĩ nĩ ũndũ gũtiarĩ andũ a Mount Kenya mathiĩte gũikara thĩ kwarĩrĩria formation ya komiti ĩno nĩkĩo gũtanagĩa na mũndũ kuma region ya gwitũ we expect that gũtikũhanĩka ũguo ningĩ no tuge nĩ kĩama kĩronire
tandå rä ngä kä rauga reke tå cagå re andå å rä a tå rä cagå ra magäthiä makarie ningä no kä ama nä kä å kä å kä racagå rire andå acio on what basis arä a matanacagå rwo ningä nä o moä marakirire nä kä angä korwo nä marabiraga nä magä rä irwo gå korwo mekä rä two kä koguo no tå citigä re hau tweterere tuone å rä a kå riuga but on the emotion part of it nä kå rarä å ndå wa bata ona ithuä tå kä one no ta å rä a mbara cingä kå rwo na wone gå tirä må ndå auma kwanyu wathiä kå nyitä rä ra bå rå ri gå kä rwo no må kä å rie kana ihenya ka ithuä tå tarutaga andå mangä teng'era koguo no ti kuga atä nä å ndå må nene reke tweterere tuone å rä a marä cira yes. Thengio muno na rĩngĩ tũgĩũkĩrwo hau Mũhec Jerry kana rĩngĩ andũ agutũ no thata mai qualified na inyuĩ na ndiratetia ndirahamũtetia atĩ ũigĩrĩrĩki wanyu no maybe nĩ wisdom ĩrĩkũ ĩrahũthĩkire nĩ tondũ tũiguaga hĩndĩ ĩrĩa gatiba yathondekagwo andũ aitũ no thwiti marĩaga tũgĩcoka tũgĩũka rĩu thaa ici nĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩhaka nĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ one man one seat andũ na nginya wa matangi nĩ arathũka mũno nĩ tondũ wa ndeto ĩyo nĩ arende kũrĩa kĩarĩrĩrio na rĩngĩ mũndũ nĩ angĩraugire atĩrĩrĩ tũngĩraikiria mũndũ witũ rĩ nake nĩ angĩrathire uge agĩkorwo mĩrĩ no nginya thiĩ na mbere no nginya one man one vote ikorwo kana one man one seat ingĩkorwo thĩinĩ wa ndereti ĩyo tũkũgaĩrwo ningĩ tũgacoka kuga thutha wa mĩaka 10 nĩ twahenirio wa mbere nyambe njuge uhoro wa one man one vote one shilling ni uhoro nginya njube moy very emotive for our people na nĩ maũndũ maramenya thaici tũtingĩkorwo ndũngĩkorwo nĩ ũrarũa mbara ĩno na nĩ ũrarũa mbara ĩngĩ na kwĩna thũ koguo no nginya mwambe mũnyitane mũrĩkanie na ũndũ ũmwe arabu muoe ũndũ ũyũ ũngĩ na ngwĩre ona mũnene wa bũrũri na mũnini wa bũrũri me very passionate about one man one vote one shilling na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria no kĩrĩa ndĩngĩra rũrĩrĩ reku twambe tũrĩkie na maũndũ maya tũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ tũkorwo na wĩigĩrĩrĩku andũ mahote kũhingũra biacara ciao mategwĩciria nĩ tũkwambĩrĩria gwĩtwo maandamano Monday na maandamano Fridays nĩ ũndũ waririkana hĩndĩ ĩrĩa maandamano mekagwo nĩ wonaga ũrĩa Nairobi kwahanaga biacara cia Gĩkũyũ cikahingo ciana cia Gĩkũyũ okorwo nĩ maũndũ marĩa tũrakĩarĩrĩria cikaga gũthiĩ thukuru na maũndũ maingĩ matarĩ mega kana magĩrĩru na nginya ũkona atĩ kwĩna property cia thũkangirio nginya hĩndĩ ĩrĩa itoi iria ngorire cikĩarĩrĩrio ha ciathire kwĩyoera mbũri ndaigua mbũri icio ciarĩaga atĩ rĩu nĩ ciraregire kũrĩa nyeki cirĩaga cimenyerete chips na pizza koguo njuge maũndũ ta macio nĩ maũndũ twagĩrĩirwo twambe to deal namo na he hĩndĩ ndoririo gwĩciria ona nĩwe wanjũririe kana Gĩkũyũ tũthuraga andũ a mũcu hakiri no ngwĩre thaa ici bunge rĩa twĩnayo ya 13th parliament kwĩna andũ very qualified na ngwĩre kwĩna andũ makoragwo haha thutha na nĩmo twĩtaga technicians na nĩ tũgũkorwo na legal team nĩona aya mũgwanja marathiĩ nĩ tũgũkorwo na legal team behind arĩa mareka atĩa mararora maũndũ makamenya ũrĩa megũthiĩ gwĩka atĩa kwaria na no ngwĩre atĩ Kagucia mũkũrũ-inĩ niyo nĩngũkorwo in the legal team mũrĩu wa kũrĩa Gatanga wakiri mũrĩu koguo to nginya atĩ hingo ciothe gũkorwo atĩ nĩ ni Gaceri ndĩ hau hĩndĩ ĩrĩa ndona mũirĩtu ta Esi wa kũrĩa Gĩthii na nĩ mũirĩtu mũkũrũ tu hanini kũngira na senate hau nĩ ndĩraigua atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ represented na nĩ ngũkorwo haha thutha ngĩ support Esi ngarora atĩ maũndũ marĩa megũthiĩ kwarĩrĩria mothe presentations iria mareka kũrĩa ciothe cie within the legal provisions no korwo andũ aya maazimio nĩ ũndũ nao makĩrĩ na their own legal team nĩ megũkorwo na maũndũ mararehe ngamarora na ngera Esi nĩguo mũgwĩka atĩa mũgũthiĩ gũteta koguo for me ngwĩciria perception yakwa hanini nĩ cenjetie na ngwĩciria millennials aingĩ nginya thaa ici na Gen Z nĩ gũkora andũ acio matireciria atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ aha nĩkĩ tũrenda ithuĩ tũheane support ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩendeka na nĩ ndauga nĩ tũgũkorwo haha thutha ta Gaceri nĩ ũndũ ndĩ wakiri wa high court mũrĩu Kagucia tũgĩtaithĩrĩria na tũkĩthondeka mawatho marĩa kana maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ kwarĩria kũrĩa na njuge atĩ maũndũ ma one man one shilling nĩku twambe tũkinyakinye thipindi hanini tũrĩkanie na maũndũ maya getha tũingĩre maũndũ-inĩ macio oho kĩmarũa mongire tondũ rĩngĩ tũguo Mũhec Jerry ruga nĩ atĩ indo cia Mũgĩkũyũ nĩ cikorwo igĩthũkangio mũno hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ maandamano Nairobi na ũguo agĩkorwo kĩhonia kĩgũkwa IBC kĩhumo nĩ angĩrendia gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩno ĩkorwo kĩrĩ mũmbunge nĩgetha
ngoro matua kurituhia ndimere no nginya tukorwo tukiguithania tondu indo citu cirathukangio no tugithie na mbere ni kugitana kwa kuiguithania na ni turona ningi ta mirurungano igukorwo igicoka. Odinga neraugire ni magakorwo na mucemanio kiumia, ndiramenya kana ni Oparanya aratuirie ni town hall meeting. Odinga nake arauga igakorwo irari riu tumenyete wega igakorwo irari kana igakorwo town hall meeting, no ni marenda kugia na mucemanio kiumia. Rita riu ringi umenya no guo manjitie matananjia demonstrations na ni makoretwo magithingiriria ati ndeto ici itikwaririo ni ambunge me wika, makauga ni mekwenda gwikirwo andu angi kuma na nja ta committee iria ya National Accord ya 2008 uria yahanaga yari na andu akuma mwena uyu na kuma mwena uyu mbunge, ikongererwo experts aria mataumite mbunge na nayo thirikari ni iraregire ikauga yo undu ni purely parliamentary, ukuguo korwo na parliamentary system kana process ya mbunge maikare na mbunge mwena uyu macire na mathondeke mawatho maria mekurumirirwo gucagura committee eno kana commission ya IEBC. Now ni ndireciria kiria Raila Odinga areka no uria amenyerete gwika kumakia niguo riu ningi muigua niguo gukorwo na town hall meeting, riu ningi niguo muone kana ni mugucid niguo mwitikire tu maundu turia arauga kwaya gukorwo nikio arauga kiumia nitugeka ate nitugathie gucira na andu niguo tuone uria tugwika. Ihoya riakwa ni ati tutigukinya handu tugucokereria haria turari icumia igiri thiru tandu ti undu mwega hari bururi. Kenya ni rarankirwo very negatively, mabũrũri maria matagirirwo gucerwo ni undu matire na thayo, ni turaikorokire several positions, na riria thi ngima irirwo Kenya ni yarankwo gatagati ka mabũrũri maria matari na thayo na mwaka uyu kwagia na travel alerts kuma mabũrũri maria mangi no twire andu matigacere. Uguo ni kuga wa mbere mundu ngirendire guka na mbeca ciake kuiga biashara Kenya mwaka uyu ndekwamba guka tandu ni egwitigira tandu bururi ucio no arankwo ta bururi unstable. Mundu urendaga guka gucera kuona nyamu citu na maundu maria ringi magitumaga atari moke ni ekwaga guka na njira iyo ni kuga thirikari ni ekwaga mbeca iria ciumaga na nja tucietaga FDIs, ni ekwaga biashara iria irehagwo ni tourism, na koguo thirikari yahota kwaga gukinyaniria mbeca iria bangite gwika ate akorogota. Ti undu mwega, no nake Raila Odinga ni agirirwo amenye bururi ni munene kuri mundu na ni hari handu hakinyagwo ukauga ndaya gukorwo maundu maria mothe ndirendaga ndinahingirio, no ni undu wa thayo na wega wa bururi onake ni agirirwe nyihie, no nake president onake ni ekwendwo agitige ningi kugia na mirugamo yo minene niguo andu eri macemanie marie bururi ugie thayo na bururi uthie na mbere. Thank you. Ni tugucokereria ke twabe tukiri hanini na nigetha tuke tutirihe ndeto ino ni tondu ni rakihutia o toguo tugire mugikuyu niwe ukoragwo ari gatagati ka ndeto ino yothe hindi ya maundu megukorwo makia twathirikari ni gakuga andu ni tukugitira indo no tugicoka tukiona maundu magithie mugaru na ciiraniro cia thirikari. Tukwamba gukorwo tugikiria tuke tutirihe ndeto ino gwiraga mutu omwe nduri watura ng'undu na mugogo omwe nduri wahingiriria irioko Kenya na Kenya cianagira nda urumwe urehaga gutoria na mukiara kimwe gitire kioraga nda. Ndenda uhe meciria maku na njira ya kunjariria kuhitukira kuria kwa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana kuhitukira kuria thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo nigetha unjire we maundu maya urona magitafarirwo na njira ihana atia. Tugicokereria ni 300 kuhitukira 570 3131 arega kiugo jaza 49 na ni ngurehere 300 kaire gatari so tugathi kurayo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes.